Inooro TV. Shihadete wega thaa 10 cia miaraho na ithaa ria matemo na njira nguhite kumanyithia maria marathi na mbere na kwiyumiria maria na njira ndikiru megukinyira na shihada thaa 1 na thaa 3 njitago muriuki wa mucoki na tukianjiriria na riboti yegi uteti mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua arari na ihinda iritu ari kuria mwena wa Baltimore bururi-ini wa America mucemanio-ini wake na Akenya aria maikaraga gicigo-ini kiu thutha wa mwiritu umwe gukira na kumuria atharie bisha ya ukabira iria koretwo agikuruhanio nayo no ehumbe nguo ya kibũrũri niguo akinyanirie matanya make ma watongoria bũrũri uri wothe mwena-ini wake ningi Gachagua eteteire na kuga ati korwo we ni mukabira ndangianyitire mbaru President William Ruto hindi ya githurano kinene kihituku thegi akurutirwo mukana ni President wa tene Uhuru Kenyatta. Jenga wa Wambui ni aratariria. Hi truthful man, hi cousins. Wajiro Githae kuma Karandi Mathira na uria wikaraga bururi wa America niwe utumurite ndereti ya kiria gitumite Gachagua ahane kari oruriri rwa Gikuyu tu araririria hoka ni maria Kenya maragerera rungu rwa utongoria wa President William Ruto kiuria giake gigitamba ota mwaki wa nyeki nenda-ini cia ukinyaniria. Tuko na maswali? Mwiritu uyu arorete Gachagua ritho kwa ritho no camba wa mwanya akimuria korwo enda gutuika mutongoria wa andu othe abatie kwamba kwaura nguo ya kiukabira meciria-ini na kanua-ini gake nehumbe nguo ya kibũrũri niguo etikirike. And Mheshimiwa, we are here to tell you the truth, and if we don't tell you the truth as Gen Zs, we are doomed to fail. And Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. And me, I'm from Mathera, Karandi. You may take Wito, so not everyone knows Kikuyu, but I know a little bit. And unless that is addressed, then all this will be for nothing. Agicokia muguyu mururu augete korwo ni mukabira ndangianyitire President Ruto baru thegia wa gukanio ni President wa hindeo Uhuru Kenyatta. I supported William Ruto knowing he's not a Kikuyu. I and the people of Mount Kenya are nationalists. We are good people. Against the advice of Uhuru Kenyatta, our own son, who was president, he told us the speech about you in Boston, and the speech was a good speech, but there is something you said that Kikuyus tuko economic, we've are more hardworking. I'm paraphrasing, economic. We've grown the country, but we have done that because we are a beneficiary of the system of Jomo Kenyatta. And I am aware and I'm very conscious that our unity is our strength. And our relevance in the national political discourse is informed by being united and casting our vote in one ballot box. So I want to assure you, my daughter, we are good people and we are national. And I work with everybody. Ogete gutire ruriri ataranyita baru akiheana muhano uria koretwo agithiururuka miene tiganite Kenya. I have traveled. I was in Ukambani. I was received like a king. I was in Mombasa, Kilifi, Malindi. I had a good engagement with the people. I was in Narok. I was in Kajiado. I work well with the Ma. I was in Bungoma. I was in Kakamega. I was in Vihiga. Aria mekinyitie mucemanio-ini uyu ni maheanite mamwe ma maria mangienda hoka ni kunyihia thogora wa iguru wa muturire. Excellent, this can end. We can fix our country.
What you see here is a powerhouse of knowledge. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Tũtware magoti-inĩ kũrĩa Cleanzi Baraza, afitha wa borithi ũrĩa wonekire akĩhũra rithathi mwendia wa mask Boniface Kariuki hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia kũragwo kwa Albert Ojwang rĩrĩa ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central County-inĩ ya Nairobi nĩ ahingũrĩirwo thitango ya ũragani. Barasa ũrĩa ũrĩkĩtie gũthuthurio meciria na akahĩtũkio atĩ no akorwo agĩthitangwo na mahĩtia maya nĩ akanĩte thitango ĩno arĩ mbere ya mũcirithania Kanyi Kĩmondo. Mũcirithania Kĩmondo athanĩte atĩ ihoya rĩa Barasa rĩa kũrekio na bail rĩgakorwo rĩgĩthikĩrĩrio tarĩki 18 mweri wa kanana, akĩrwo akorwo aikĩtie ihoya rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nayo famĩlĩ ya Boniface Kariuki nayo ĩrĩtio korwo ĩcoketie o ihinda-inĩ rĩu rĩa thikũ 7. Ogana kwa thirikari kuhitukira ministry ya maria maturigicĩirie nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa mwanya wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya thũgũrĩ ya rĩera rĩa carbon ũrĩa nĩguo wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ikinya anyitĩte rũhonge-inĩ rwa maria maturigicĩirie maugĩte nĩ rĩgũteithia harĩ kũhũthia na kũrehe waragania thũgũrĩ-inĩ ya rĩera rĩa carbon. Ũrugũria wa mũtambo ũyũ ũrĩa ũthondekeirwo rungu rwa ũteithio wa bũrũri kana kuma bũrũri wa Ngeretha ũkinyanĩirio nĩ ministry ya maria maturigicĩirie rungu rwa ũtongoria wa Minister Deborah Barasa, akiuga mũingĩ nĩ ũrabatara gũthomithio wega ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya carbon. The launch of this registry today puts Kenya right at the forefront of climate transparency and carbon market integrity. And the registry will help Kenya track and verify emissions reductions, build investor and public confidence in carbon markets, deliver concrete results for local communities on the ground, and unlock high-quality climate finance. And we believe that the RED Plus registry can be the cornerstone for the green finance ecosystem that is being built here in Kenya and can be one of the leaders across the whole of the continent. The issue of being granular, very specific, and making people understand. Because you agree with me, this area of carbon, as many people have spoken here, they have said earlier, is not understood. It is not understood. We need to create a platform to make people understand how do we connect this carbon with the activities that we are doing. How do we ensure that people really understand? This registry serves as a foundational element of Kenya's national carbon market infrastructure, functioning as the official national system for recording, tracking, and verifying emission reduction and forest-based carbon credits. Through this initiative, Kenya enhances its capacity to engage in international carbon markets with integrity, transparency, and accountability, thereby fulfilling its obligation under Article 6 of the Paris Agreement. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa gĩcanjama kĩyumĩrĩtie mathiko-inĩ ma mwanake ũmwe mwena wa Matungulu thĩinĩ wa kaunti ya Machakos hĩndĩ ĩrĩa mumũrũrũko wa anake ũratunyũkithirie kanitha na bamĩrĩ igongona rĩa mathiko na maramatongoria o ene marĩ na mĩnyonyo na nginya nduthi igĩterema mathiko-inĩ macio. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ atongoria na nginya mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu kuona hĩndĩ ĩyo ya mathiko atwarithia a nduthi maracitwarithagia matarĩ na kĩharĩro marĩ na mĩnyonyo ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie anake angĩ erĩ gũkua thĩinĩ wa mathiko oro macio. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ hĩndĩ ya mathiko ma Leni Mutua, mwanake ũmwe ũrĩa wakuire thutha wa nduthi ĩrĩa arĩ nayo kũgũthana na nduthi ĩngĩ kĩongo gwa kĩongo ciumia 2 hĩtũku.
ona gũtuĩka kaingĩ mathiko ma mũtwarithia wa nduthi nĩ makoragwo na ũingĩ wa atwarithia a nduthi kũringana na aikari. Maya mararĩ na ngũrani hanini, kuona gĩkundi kĩa anake arĩa amwe nĩ atwarithia a nduthi marahuririe ithandũkũ o hĩndĩ rĩa kinya mũciĩ na gũtunyũkithia kanitha na bamĩrĩ igongona rĩa mathiko, nao ene mararĩtwarithia na mbere. Ayuthi aya magĩtabania mathiko maya na inegene, mũmbũrũrũko, ngĩnĩia na mĩnyonyo ĩrĩa aikari maugĩte ndĩratwarana na mĩtugo o yothe ya kĩndini kana ũndũire wa gũkũ. Anake aya marahĩmbagĩria ithandũkũ rĩa mũkui makĩrĩhumbĩraga na bendera ĩno na makaiguĩka makĩgweta ciugo cia thiomi ng'eni na mĩnyonyo ĩngĩ ĩtangĩtarĩrĩka. Mĩnyonyo ĩno na ũtwarithia wa nduthi ũtarĩ na kĩharĩro gũkĩrĩkana no ũracũngĩrĩirie mĩtino ĩngĩ ya nduthi ĩrĩa ĩratigire anake angĩ erĩ makuĩte, ũmwe agĩkua mũthabara-inĩ wa kuma mocarĩ, nake ũngĩ mathiko mathira akĩinũka. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ ona atongoria, makiuga na gũtuĩka gatiba nĩ heanĩte wĩyathi wa kwĩyohithania na gĩkundi, gũtirĩ gĩkundi gĩbatiĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ. Nataka nikemee ile vitendo imefanyika Kangundo ya mazishi. That is not our culture. That is not our behavior. That is not our tradition. That is not the teaching of the church. Mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule ũrĩa warĩtie arĩ kanitha-inĩ orĩtie rũhonge rwa ũkui rũtigĩrĩre atwarithia aya a nduthi onao nĩ maramatwo kũhetũkĩra SACCO nĩguo arĩa maregenyũka mĩtugo makahota gũkinyĩrĩka. And I want to ask the county governments, Mheshimiwa Ndati, all over the country, you need to be very firm with the real association of border borders in this country, and especially in Machakos. Take charge, tell the governor, tell the Machakos administration, they must protect the young people who are in Tala, trying to earn their living through border in a very clear, transparent, and ethical means, not kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo na aikari a itũra rĩrĩ nĩ kana mĩnyonyo ĩno maronire na ayuthi mathiko-inĩ ĩrarĩ njĩra yao ya gũcakaya kana hihi kwaya gũkorwo ciana ciao nĩ cingĩrĩtio gĩkundi-inĩ kĩa mũthemba kĩrĩ na mawĩtĩkio mageni. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Garimaria wa Mũigana. Haya, tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Machakos tũkũmanyithia ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Arĩmi a kahũa thĩinĩ wa Thathaitĩ yũĩkaine ta Nyakũrũ wodi-inĩ ya Gĩtugĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a nĩ morĩtie thirikari ndĩkae gwĩtĩkĩra kahũa gakorwo gagĩcoka harĩa karĩ mĩaka ya tene na njĩra ya kũgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria mamwe mogarũrũku marĩa mamenereirie nĩ rĩendekithia rĩa kũrĩhagwo kahũa kao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, marĩhi macio matekũgererio thĩinĩ wa thathaitĩ ciao ona gũtuĩka mũbango ũcio nĩ wanjĩtie gũteanĩrio. Thathaitĩ ya arĩmi a kahũa ya Nyakũrũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩka wega harĩ nginya kũrĩha arĩmi ayo wega. No amemba thathaitĩ no maugĩte rĩu marĩ na guoya atĩ ũrĩmi ũyũ waya gũkobobana angĩkorwo rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ nĩ rĩgũkinyanĩra. Na mũgomo ũcio ũngĩ nĩ ithuĩ tũgathiĩ bara. Okorwo megũthiĩ ũguo thirikari nĩ ĩrwo tumekataa na ndiĩ kana nĩ maraigua Gĩkũyũ. Ende muambie tumekataa. Sisi wakulima wa Nyakũrũ tumesema hatutaki urafiki ya serikali na shamba, tumekataa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ no Wilson Gĩthere maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũnina thathaitĩ iria ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi onaga nĩ ũndũ wa mbeca itũrehete haha. Tondũ twarehwo M-Pesa, ũguo tũrehwo M-Pesa, society ici citũ ciothe nĩ igũkua. Oro fertilizer maũndũ macio mangĩ tũkorwo tũtagũcoka kũmahe. Rĩu koguo rĩ tũkuga atĩrĩrĩ, M-Pesa tũtingĩmĩenda. Maugĩte mena guoya atĩ ũrĩmi wa kahũa waya gũcoka mĩaka ya na hau kabere rĩrĩa kahũa gatakoragwo mbeca. Kwĩrwo nĩ tũkũrĩhwo mbeca na M-Pesa cia kahũa
tutire handu tungithi gukiremu mbeca icio ingiurira njira-ini cia kahua tutiguthimirwo uguo turathimirwo icio ati tukaheo enda uguo twauga atiriri ithio ni twarega arimi a Nyakuru kureherwo mbeca na M-Pesa. Riu marenda thirikari gukuruhanagia nyiti itemi othe ruhonge-ini ruru mbere ya gutuaga matua mangi matirakorwo marongoreirio guteithia arimi. Tweremeire wega muno tuthomithitie ciana citu wega muno mbeca ko ni cioka cikagera gwa kahua ni maramenya bengi-ini ni maramenya ni cigana riu tondu ni moiga biyo nama ati ni turihagwo na M-Pesa ri Pekire negwetekera. Girifotera Inoro TV kuma mathio ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Thutha wao wa barabara inanagio ta mushipi wa Gicugu kurugama kwa ihinda iraya, riu mihango ino ni icokereirie aikari magitanywo kugunĩka waki wayo. Kuringana na mũmbunge wa Gicugu Gĩchumo Gĩthĩnji, waki wa barabara ino ya kilomita 100 iria tuikanĩire matũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ warugamire kumana na wagi wa mbeca, na riu mihango iyo ni icokereirie na ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa barabara ino ĩkarĩka. Mboni Thuku ni aratarĩria. Waki wa barabara ya kilomita 100 na iria tuikanĩirie ward-inĩ ciothe cia Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni icokereirie thutha wa gukorwo kwamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kumana na wagi wa mbeca. Agicokereria mihango na mũmbunge wa Gicugu Gĩchumo Gĩthĩnji augĩte atĩ barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 100 na ĩrĩ nanagio ta mũcibi wa Gicugu kuona atĩ ĩhutĩtie ward ciothe cia Gicugu, na wona yarĩkĩrĩra mũingĩ ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa mihango ya ũkui. Thĩinĩ wa Gicugu nĩ tũgũkorwo na kilomita kĩndũ 98 almost 100 iria igũkorwo ikĩthondekwa gũkũ Gicugu na njuge ni undu wa andu aria mararimenda kureta siasa uboroni wa barabara eno makauga nga barabara ni yendirwe Mwea ni yathire na kuria kungi kana yandia kana kuria kungi barabara no ndirathingataga na nikio murona riu ni cokererie contractor ni maribe mbeca imwe ni thirikari na ni mekuthi na mbere kuribwa nigetha matikaume ground barabara ethi na mbere. Aikari makigathĩrĩria mihango ĩno maugĩte atĩ matũra ma Gicugu ni mekũhingũka harĩ ũthii wa na mbere na mĩgũnda yao ĩgĩe na goro. Market citũ nĩ igũkũra wega mũno na nĩ tũgũkena tondu mbiri nĩ gũkorwo ikũrĩte mũno, magetha magwa me maingĩ kũu, tũkonaga wega business nyingĩ, tũgĩe ma supermarket, tũgĩe ma bengi maingĩ manene a cooperative ma Equity nigetha tuonage kundu gwa kwigaga mbeca citũ twendia kawa. Aikari anarĩa nĩ arĩmi hau kabere maugĩte atĩ makoretwo na thĩna wa kumagĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ, no rĩu magĩtanya atĩ nĩ gũkorwo na ũgarũrũku ona barabara ĩno yarĩkĩrĩra. Kahũa gaitũ tũgĩtua mweri wa 10 tũrathiaga tũkĩgũithagio nĩ bikibiki, rĩu kahũa karĩkinyaga wega na tũgacokia ngatho. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Riboti ya barabara ya mushibi kuma kuria Gicugu Kirinyaga niyo tukurikia nayo matimo maitu ma muthenya wa umuthi. Mohoro mangĩ nĩ thaa 1 na thaa 3 ta mutugo gũkorwo hamwe na Michael Jenga. Nina ni njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na mĩraho mĩega na ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Inoro TV.